Muthikiriria wakwa thiini wa ritwa ria Mwathani ndirenda gukunyita ugeni wi mwega thabatu njega nginyagia riu ni njui ni urikitie kumenya thabatu ya Mwathani ikoragwo iri ya muthenya wa mugwanja koguo no uge happy Sabbath utari na guoya Ngai witu akurathime muno muno makiria ni undu wega ucio wake gukuhotithia kumenya uguo muthenya wa muthi ndirenda tuingire thiini wa wiruti witu na wiruti witu gukorwo ari guthondeka muhianano wa nyamu making of an image to the beast na ni weruti murito tondu ni weruti uko involve tumenye maundu maingi koguo muthenya wa muthi tukumenya maundu matatu njira ithatu iria ikuhuthirwo guthondeka muhianano wa nyamu utigetie o gukorwo internet yakwa nirathie kiendaga kurehe thina no ni kwagira muhianano wa nyamu urathie ugithondekagwo na wi hakuhe kwambiriria reke tuhoe twambiririe wiruti tuhoe wa muthi baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuoka mbere yaku gugucokeria ngatho ukuhoya ukena ni undu wa kihuruko gia muthenya wa muthi twakuhoya ni undu wa ciana ciaku endo aku o haria hothe mari thiini wa thi riria marahuruka muthenya uyu aria marehariria kuhuruka aria matari maramenya gutua itua kana ni kiumia Jumapili kana ni Sabbath ya muthenya wa mugwanja ona aria mahurukaga muthenya wa Friday aria maugaga Kristo nduri waku na ndu makwiriire na matire makwirwo ni mundu makigeragia gwikwira wenyewe ona makidiaga maundu maingi ithe witu na ono amakwiriire reke magie na kuigwa ndumiriri ino agie na gutua itua agie na kumenya ndangihonokia tiga o thakame ya kuiki amugutire ritwa ringireheanitwo thiini wa thi ya kuhonokia andu tiga ria Kristo Jesu baba korwo hamwe na ithwe aria na ngoro yakwa aria na ngoro ya thikiriria onekana thiini wa ritwa ria Kristo Jesu mwathani witu amen thikiriria wakwa thiini wa ritwa ria Mwathani muthenya wa muthi turacoka o kuguririo 14 muhari wa inyanya niki gitumi ni tondu hena ndumiriri hiyo muno na ndumiriri ino ironeka muraika arerete riera-ini akianirira aranirira akauga atiriri ni igou arauga
itora riu akauga ati neigo u Babylon ri itora riria inene ri neigo o riria rinyuithitie nduriri ciothe ndibei ya marakara ma umaraya wario. Riu muthomi wa kawaida tawe nani no ri ungi wathoma ndumiriria maraika wega gwikira kiuria atiriri itora riri ni ririku ni tondu ithuothe ni tuwi nama ni kwari na itora rietagwo Babylon na gutitwire ni riathirire kaimana gutire mundu utoe na akamenya ati wega biu ati Babylon iri enge yari kuo tene muno hindi ya Nimrod na one yathirire. Babylon ino ri ni iriku nuguo no tuginya turore Babylon ino in matter of spiritual understanding na nigetha tuhote kumenya atiriri Babylon ino ni Babylon itari ya litro Babylon tutire na itora litagwo Babylon no turiethire na njira nyingi niki giratuma ndumiriri ya muraiko iroka na kumana na ndumiriri ya kuguru 13 na ndumiriri ya kuguru 13 irandikwo ni Johana na hindi irandikwo ni Johana ri aratuhe uhoro wa nyamu irauma na thi na nyamu ino ri ina mwiri wa magegania ni tondu nyamu ino ihana ngari igacoka nyamu ino ina mitwe mugwanja na ina hea 10 ciena irauni na o kirauni kina ritwa ria kuruma Ngai na mitwe ino nayo ri igatuika ya kugegania tondu ina mutwe umwe uhiana muruthi lion na mutwe ucio ungi uhana ta nduva na ina ndwara cia nduva na mwiri wayo ni wa ngari nduva ni bear igacoka igakorwo ina thina tondu iraheo giti kiao gia guthamaka ni dragon na ira thina wa very short message ira turaheanire ni turonire transition ya nyamu ino ri tugithoma tukiona ni nyamu iria irauma iria-ini gutari bara to nyamu iria ingi ciothe twaiguite thina wa Danieli mugwanja ciaumaga iria-ini kwina ruhuo in other words ciaumaga gatagati kundu kuri andu aingi kwina bara nyamu ino irauma gutari bara no thina wa nyamu ino ni riri ona gutuika na ni ngumithoma nyamu ino ri muhari wa gatatu ri irauga atiriri na ni ndonire mutwe umwe wayo ta waringitwo iringa ria kiurago na iringo riu riaguo rikahona na kio kirindi giothe giathe gikimirumirira kigegete nio nyamu ino kuri ihinda ria kinyire igituika injured ikiringwo kiongo kimwe na yaringwo gigacokire gikihona no yahona kirindi giothe gikimiuma thutha kigegete na thina uria wari munene atiriri nyamu ino yaheirwo uhoti munene na hinya munene ni Ndamathia niwanyita yaheo ni Ndamathia ri muhari wa inya na giathathaya gia Ndamathia ni undu ni yahete nyamu yo wathani wayo ona nyamu yo nayo gikamithathaya ikauga no utarie ta nyamu ino ningi no ungihota kurwa na bara nayo na ikiheo kanua karagia maundu ma mwigerero ona irumi cia kuruma Ngai na ikiheo rutha yathanage mieri 42 tiri murata wakwa ndirenda umuthe tuthie in a very different way tondu kiria giratuma muthenya wa muthi turathoma uhoro wa making of an image to this beast hari uthamaki ungi ukite na uthamaki ucio ri urenda guthondekera nyamu ino muhianano na muhianano uyu ri uguthondekerwo nyamu ino iri oho niguo ni kuga atia hari na uthamaki ungi na uthamaki uyu ri niguo uguthondekera nyamu ino muhianano niki giki giretwo Babylon nigetha tuhota kumenya na muhianano uyu ri niki no nginya tumenye atiriri itura riri ni ririku na tucoke tumenye atiriri nyamu ino ni iriku nigetha tutikae kuhitania tugithoma tondu ni kuri no rutani muingi muno ukite urutani wa mbere urauga atiriri nyamu ino ndiriroka urutani wa keri ukauga ndiri nayo kari igoka matuko ma ihinda ria kurigiriria miaka 7 atheru mainikitie kuinuka matu-ini na koguo ithio tutire na bata wa gwitanga na kumenya nyamu ino nema reke tuthome thiini wa nyamu ino Babylon no Babylon Biblia niyo itauraga na Biblia mwathani ni akoretwo mwega muno hari ithui tondu gutiri undu atutigeire kiriga thiini wa Danieli 12 ugite andu aria ogi ni makamenya gitumi kia maundu macio mothe ni tondu horadio ne mugurie muno thiini wa kugurio 17
tuthi hamwe nigetha tuhote kumenya atiriri niki giki gitagwo Babyloni. Twarikia kumenya Babyloni tucoke Babyloni, na nigetha tuhote kumenya atiriri ni muhianano uriku urathondekerwo Babyloni. Na muhianano uyu ri ni kuri hindi ingi Babeli ageretie guthondeka muhianano tagu. Oyo no maundu maria tuguthii na mbere na kwiruta. Kuguriri 17 muhari wa mbere rauga atiriri ninge araika acio mugwanja o acio mari na bakuri icio mugwanja urika turadiro na kuma kuwuririo 15 niho araika mugwanja maronekera makiuma hekaru-ini na niyo mareka maundu ma kurigiriria na niyo mena matuhu mugwanja nimo mahura maria mekuhurwo thino mugwanja merimu meritu muno kuri covid merimu menene na maundu manene nginya riũa nirikuhea atiri murata wakwa muraika uyu mweru niwe woka nigetha onie Johana Babeli nwererwo ni igou itura riria inene Babylon niriko na nigetha ahote gutwandikira na nigetha we na nie tumemenye tagithikiririe ngimuraika ucio wa mugwanja ucio mari na bakuri icio mugwanja umwe agiuka akinjariria atiri akiuga atiri ukana guku ngukuonia gatwiro ka mumaraya uria munene uikarite iguru ria mai maingi na niwe athamaki athe mahuraga maraya nake na andu aria matuire guku thi magakiriagwo ni ndibei ya umaraya ucio wake akinjoya ndithiine wa roho akindwara weru-ini ngikiona mundu muka uikarire nyamu ndune ina mitwe mugwanja na he 10 ne tukuonete nyamu ndune muno ino ina mitwe mugwanja na he 10 nake tumia ucio niwe mundu muka niguo Bible mwitaga mundu muka mundu wa guka ni gukokire thutha kuri anda nikiaretwo mundu muka ucio ni ehumbite nguo cia rangi wa ndathi na gakarako na kegemia na dhahabu na tuhiga twigoro no turia twitagwo ruru na guoko akanyita gikombe kia dhahabu kiyurite maundu mao maramari o maria mathuku mao maraya wake na thiine akandikwo ritwa ria hitho Babyloni uria munene nyina wa maraya wa maundu maria mao maramari ma mabururi ngiona mundu muka ucio emureu akareo ni thakame ya andu aria amure na thakame ya ira a Jesu murata mwathani ndureciria riu ni urathii ukionaga Ngai ndatutigaga nduma-ini Johana arerwo ati Babyloni iria ngwithirio kanga kuonie handu ha kuona itura ona mutumia no mutumia uyu ni aikarire nyamu niwe ndereba wa nyamu iriku ino tondu onawe ni uyi mbarathi eikarirwo ni mundu ni womekagira matamu na ni womitwarithagia agakimegataga akamionia njira kuria ikugera nake mutumia uyu ri aikarire nyamu iria uiguire ndune na githe tinda mathia tukumionete nyamu iyo ina mitwe mugwanja ithe ndwamimenya na niwe mucukani ura wa tene na ihecia kuruma Ngai no niwe ndereva wayo riu ni tukumbura ni ati andetwe no iroka nigetha tuhote gutaukwo tiriri murata wakwa Johana ni amiona onawe ndirenda one nyamu iyo na ni ukumiona na ni ukumeigua no amiona ri wona mutumia uyu ena gikombe na gikombe giki ri tiria kiri kihuire ndibei na ndibei ino ni iranyuo ni athamaki athe na makareva no nayo ndibei iyo ri ikirio na thakame ya atheru ni uyo ngiurio thakame ya atheru othe haria manoragwo ri methwo ri mari thiini wa mutumia uyu niwe ungiurio thakame yao atiriri leo nake Johana akimiona na ni ndamuona ngigega kugega agituika amazed akimaka kugega niki kugega ti kuga ni kumaka kugega ni kuona kindu amazing ni kuona kindu gitari kioneka kindu utari wona he giki nakio ni gethakara muno o ni uriro uriku cietagwo magegania riu ri akigega na akimuraika akinjuria wagegio niki ni ngukwira hitho ya mundu mukocio ona ya nyamu we mukuite iyo ina mitwe mugwanja na ya 10 ni ngukwira hitho ya mutumia uyu ona nyamu ino we mukuite gwire nu riu muthomi wakwa mwega wa urathi ni urikitie kumenya nyamu ino ni uthamaki tondu ni turikitie gukorwo tukiaria ngakwira uthamaki ni nyamu na ngakwira mutumia ni kanitha riu ndire ndonyitithanie uyu ni kanitha ura guide thirikari
niguo rera thirikari kuria guthie niguo ra dimandi maundu gwe thirikari na thirikari igeka uguo ni kanitha womwe uguo kanitha is the body of believers magakona kiongo no riu ri nio maratha secular government iria tari undu nyithaine na Ngai haya akiuga atiriri nikio ina maritwa 10 makuruma Ngai na wanyamu yona ri yari ho na riu ndiri ho na nikirie kwambata yume irima-ini ritari gituri na coke ithie riuriro-ini na wandu aria matuire guku thi aria matandikitwo maritwa mo ibuku-ini ria muoyo gwata riria thi yambiriirie kumbwo ri ni kugega makagega mona nyamu iria yari ho na riu ndiri ho na ni guka iroka uthamaki uyu wari ho 3 verses wari ho na riu nduri ho na riu ni guka uroka 3 verses na ni muringa iringa ria gikuo na riu urokite ni uhonete iringa ria gikuo tiri murata wakwa haha ni harenda uge haha ri ni hagwicirio na uge. I want you to use your brain tondu Ngai ni akwendete muno and he gave you the most complex organ in your body, brain, iria ihotaga gutaukwo ni maundu, iria ihotaga gwiciria maundu, iria ihotaga kuona maundu. Ndukire tumihuthira hanini tondu na Ngai niguo akukomandi. Haha ni hagwicirio na uge. Think haha ni nginya wicirie na uge. Mitwe yo mugwanja ni irima mugwanja iria mundu mukaujo aikarire mitwe yo wona nyamu-ini no particularly these animal yatwariria nyamu ri ni irima mugwanja iria mutumia uyu aikarire akite hau irima-ini mugwanja. Ningi nio athamaki mugwanja atano ni marikitie kugwa na umwe ari na uria ungi ndari aroka ona no muhaka ikare hinda inyi no nyamu iyo yari ho na riu ndiri ho yo nyene ni wa nana ona ucio wa mugwanja ri no nayo niyo ya guthie iriuriro-ini oyo wa yari ho na riu ndiri ho na ni athamaki atano mahitukite aya atatu ri mena particular work tondu eri maroka makaruta wira ugoka wa mugwanja akaga kurikia agatigira wa kanana ari o muoyo hingora maitho no ciore wa kanana ri aguthie ku riuriro-ini na cio hea icio 10 ni athamaki 10 matari maraheo gwa gwathana na ni kuheo mariheo wathani o ta muthamaki maikare naguo o ta athamaki maikare naguo thaa imwe 1 hour hamwe na nyamu iyo acio mekariko kamwe na makahe nyamu iyo uhoti wao na wathani wao ona ni makarutira gaturume bara na ko gaturume kamatorie ni gukorwo niwe mwathani wa athani ona muthamaki wa athamaki na aria menake aria metirwo ri aria mathurirwo ri o aria ehokeku ri magatorania onao acoka kinjira atiri mai namo macio wona mo mara ucio aikarire ri ni iruka cia andu na irindi na nduriri na miario sorry na cio hea icio wona 10 ri onyamu yo nyene na cio yo nyene acio ni guthura magathura mu mara ucio mamutige akirite ihoru ona enjaga na maria nyama cia mwiro wake na macine na mwaki athire biu amungai ni matarite uhoro ucio meke we otuite ona magie na kariko o kamwe na mahenya mwe othamaki wayo kinya uge mangai mahingio marike gwikika nake mundu muka ucio wona ni waitura rira inene athamaki ndamakagira athamaki athi ni ureke tutaure na ndu hari murata wakwa ni ndire na bara na mundu ona omwe na ndire no ndu tigoria mandiko maugite ikihurwo ni ndu wa guthoma mandiko ri no right atumwo mana hurwo ona Jeremia na riangi tere murata wa mwathani reke tuthi na mbere na gutaura nigetha tuhote kumenya muhianano uria wakirwo Babyloni ri ni nginya tumenye Babyloni no na Babyloni areka atia riu ri number 1 Babyloni twerwo ni itura riria riri karite ire mamugwanja ni itura riri kuthini wa thi riri na criteria ya gukorwo riri na ndini riri rathamaka na ndini
na nirathamakira athamaki na no rio athamaki athe othe mathiaga marikia gukunurwo athamaki aria nene magathie kuo etagwo homage. Muthamaki ndaceragira uri ungi o uguo athurwo. Muthamaki no woceragirwo. Ungiona muthamaki agicera kwa muthamaki uri ungi etagwo homage. Ungiona muthamaki umwe no woceragirwo ni athamaki othe, people pay homage tondu ena hinya munene gumacinda. Ni itura ririko thiini wa thi riakitwo gatagati ka irima mugwanja ni nyingi muno tungitua gutana no tuone matura maingi mena irima mugwanja, but do they meet criteria ya itura riri ria gukorwo rina athamaki acio mathamakite uguo na thi kamakio nio? Thiini wa thi kuri na mutumia o mutumia ni kanitha toria ndirakwirire na nikio turona contrast ya mutumia wa kuguru 12 ukinyete mweri nake humba riua nena kirauni kia njata 12 ndirakwira ni kanitha wa Kristo wakitwo gitina-ini giatumo 12 na umete thiini wa muhiriga wa Ehudi 12 no wakitwo iguru ria Jesu Kristo na the foundation of the 12 apostles nikio wina njata 12 no humbitwo Christ niwe riua akawe humba kanitha wake guo thingu. He son of lasciviousness niwe Jesu we mwenyewe tirio riri tuonaga SUN ni son of God SON. Leu rukae kohitani uguo thiini wa matura macio mothe ri itura riria riragia na qualification no rimwe na itura riu ni itura ritagwo Vatican na itura ria Vatican ri riakitwo iguru ria irima gatagati ka irima mugwanja. Ritwa rio nyene Vaticanus ni kuga kaburi tondu riakirwo kaburi-ini haria andu mathikagwo hindi ya uthamaki wa Roma jeje na gitumi gia gwaka itura riu hau ri gwatuikire ni honeka kaburi na tondu ho Vita athikirwo na matiwe haria Vita mahi kaburi no makire o hau iguru ria kaburi kau magikio koha kaburi kau riria kanitha wagarurukire hindi ya Constantine mwaka-ini wa 500 ma kindu makiambiriria gwaka kanitha hau tondu niguo shaitani amenyire the only way ni kuyukia kanitha na ugaruranie atue niwe waikarira gite hau na gite gia kanitha headquarter ndire Jerusalem na ndire kundu kungi igukorwo hau tondu ho bitathikirwo na makiambiriria kengorie kiuria Ngai no akirwo kongona iguru ria kaburi ka mundu ona karia Jesu athikire ni hagiakitwo kanitha wa kuhoerwo wabitari wagia kuoneke ria Jesu augire we niwe ihigari we niwe kahigari na iguru ria ihigari ri Kristo akiuga we mwenyewe mwamba na niguo tuinaga ithuothe he is the Rock of Ages, he is the Rock of our salvation. Iguru ria ihigari ri Petro ri nuranyona ni gwaka kanitha wakwa na hingo ciakwa ngoma itikau hotoria nderire Petro we niwe mwamba amwirire we ona wetwo kahigari ritwa ria gukeva ri Simon kahigari nie mwamba Petro ikarage ukimenyaga uguo na nikio Petro atwira thiini wa marua ma Petro atiriri make ithwe turi tuhiga tunini turimo twakitwo iguru ria ihigari ria inene Kristo we mwenyewe Petro na kanua gake ndaigana kuwita ihigari na ndaigana kuga kanitha wake tu iguru riake miaka mingi kuma Jesu areketie kwambata tukaekuhenio ni mundu no itora retagwo Vatican riakitwo gatagati ka irima itora la rigakwo kaburi iguru karima ka mbere getagwo Quarina Hill kau kangi getagwo Vimeno Hill kau kangi getagwo Capitolone Hill kau kangi getagwo Esquarine Hill na no ukone haha nigetha wone ni atia ndirauga murata wa mwathani. Let's see nigetha wone ni atia ndirauga gwiciria ni urona hagacoka hagoka haha. Let's see turima tuu tuthiete Palatine Hill, Cecilian Hills, Salvania Wall and Aventina Hill na hari rũĩ rũmwe rũgereire mwena-inĩ rwĩtagwo Tiber River na rũĩ rũu nĩruo. Vatican nĩ itũra rĩa kabũrũri kanini mũno ka ĩka 108 kana 0.48 hectare na 48 hectares only no rĩrĩ katũra kau nĩ bũrũri wĩiganĩtie utathagwo nĩ bũrũri ũngĩ ũrĩ kingi wĩtagwo Pope niwe kingi ũguo nĩ kũrĩ na passport ni kuri na mbeca ciakuo ni kuri gatheti na radio na TV yakuo na kamugithi kaingirite kuo. The only country in the world that is the smallest nation which govern more people than ever 1.2 billion people mathagwo ni kabũrũri kau tondu mari thiini wa ndini ya twitaga Roman Catholic
niki giatuma eheo ritwa ria Roman Catholic, while Roma Empire is gone. Tondu wero atiriri yariho irahuthira ritwa ria uthamaki uria wariho Roma ni wathirire no wariho na riu nduriho uthamaki ucio githira ikiambia dini igiathana kuuma mwaka wa 538 nginya mwaka wa 1798 riria Pope Pius wa kenda anyitirwo ni Napoleon agitwarwo ithamirio na agikua mahali 42 matuko 1260 uthamaki ucio naguo wariho naguo riu ni wathira nigetha ningi ucoke uriuke no ambiririe gucagura thamaki mwaka wa 1928 thutha wa Mussolini kwandikandira na Bishop Gaspari agreement ya kugura itura riri ritagwo Vatican na rihe sovereignty na rihe vendera yario iyo hau vendera ina kirauni ino niyo vendera ya itura riri na riri itura riu vendera iyo na niyo kirauni kia Pope nigetha eambiririe guthamaka kuma hau kingi wa mbere agithurwo kingi wa mbere wa gucoka thiini wa itura riu process ya kuhoneka yambiriria uguo ri nema riu turario horo wa itura ni riacoka na ni riagia no thamaki na ni riagia rina mitwe mugwanja ni waigua rina kanua kararia maritwa ma kuruma Ngai ni waigua ende uria twerwo ni atiriri mutumia ucio ri ena gikombe na ni ehumbite makadi no mehumbaga nguo eriku ya bururu niki kinyuagirwo gikombe ni ndibei na mugate urutani wothe urutanagwo thiini wa thi umita na nyamu iyo thiini wa urutani waguo urutani umwe wa kuruma Ngai ikuohera andu mehia urutani wa keri ni gwitwo Baba Mutheru ritwa Baba Mutheru ni ria Ngai ona Jesu we mwenyewe ndaigana gwitwo Baba Mutheru ahoya awa muthingu Baba Mutheru uguo mundu angitwo Baba Mutheru nia title yo that title ni blasphemy kugeria kuohera mundu ria ungi mehia ni blasphemy athamaki athe ni maceraga kou eni gutire muthamaki uthuragwo thiini wa thi na ndacera itura riu kuma mwaka wa 2014 ni atangathire miaka 3 ya Jubilee mwaka wa mbere akiuga mwaka wa aingira thiini wa hekaru kuria gutheru murango wathe ni muhingure wahingwo gutiacokagwo oguo akiuga ni aheana mwaka mugima andu maingire thiini wa muungano wa makanitha agicoka agitangatha ni ahinga murango wathe uria utekuingirite ni atigwo nja. That's blasphemy. Anatoa mwathani kanjeme hau gwere atiriri no turathi tukimenyaga na kirauni kiu ri nikio kironeka gikiruta wira tiriri murata wa mwathani Babyloni ino ri yakitwo iguru ria itura riu ritagwo the Rome Eternal City and the City of Seven Hills oguo tini ndarita oguo niguo title ya Rome itagwo the Eternal City and the City of the Seven Hills yambiriirio ni mundu wetagwo Romeo na Remuris twana twiri twanyina umwe kuringana na uria monire cioneki ciao rugano rwa muthemba ungi no ruone thiini wa documentary. Rome itagwo it is eternal city while God has eternal city itagwo Jerusalem. The world has another eternal city called Rome. Where does the title Babylon come? Why does the title Babylon come? Nikigiratuma ritwa riri Babylon riakuitwo na Roma na yakuitwo na Rome tondu thamaki uyu niguo ugaite ni mugai wotha thamaki wa Babeli thamaki wa Babyloni uria ri replica yo thamaki wa Babyloni ya kiroho wekire maundu maria mothe Babyloni ni gwika kuremera Ngai gwitua Ngai kugarura watho wa Ngai na kurazimisha andu a Ngai kuhoya muhianano. Murata wakwa thiini wa Daniel 2 niguo tuthomaga ng'ano cia thamaki ayana mothamaki mana maria meguka. Uthamaki wa mbere wari Babylon ukigaira uthamaki wa Medo Persia from
mwaka wa 612 to 539 yari Babeli. Mendu Persia makioya uthamaki nao makiutunya kwi Belshazzar magiatha 500 539 nginya mwaka wa 331 mbere ya guciarwo kwa Jesu. Ningi nao makitunywo ni uthamaki makihurwo na makituheanagwo uthamaki ni kurwo rwagirwo nikio kuragia ruhu andu-ini bara-ini magitunywo magitunywo ni muthamaki ugwitwo Giriki na magicoka magitunywo uthamaki ucio ni Roma jeji nio turathoma riu ha uthamaki ni wa Babylon ri ni wari na maundu ma magania riria kioneki kiu kiroto kiu kionirio muthamaki Nebukadnezar kiroto giki kianya kia kiroto giki kia muthuri uyu riria onirio ni muthamaki Nebukadnezar kirota agikiona agita Danieli agitaurirwo akirwa atiriri muthamaki ti Nebukadnezar uthamaki waku ri no kiongo tu mwiri uyu ungi wothe ni muthamaki mangi matatu no uthamaki uria wona wa kana wa ciarari ucio niguo gakorwo ri wa muico gutikage ungi naguo ndukaninwo ni kwenda kwa mundu ukaninwo ni higa rikauma iguru rioke bubu tere marata wa mwathani. Nebukadnezar agikoma akiuria no wauga uguo Danieli no wakwira ndeto icio ni Ngai wa iguru etagwo atia tagwo Jehova wa menyeire ku kuria gwitu Jerusalem niwe twahoyaga na githe we ndiragutwire Ngai ndiragwita Belshazzar na nie ni wende Ngai uriku Nebukadnezar ni nie hoyagwo ni Ngai uria munene muno niwe muthinjiri Pontifex Maximus wa Ngai wa riua Baal worship letwa Baali ni kuga ni ahoya Ngai wa riua na ni ari mutumia witagwo Isis na niwe tuhoyaga riu thiko cita Maria tondu Maria anyitagwo na kana karia kahigetagwo Tamuzu tondu Baali ari na mutumia riu ri Nebukadnezar akirigwo ni horo uriku ucio ngi ugatha na taumite uthamaki-ini wakwa ni uriku kira Danieli oke ni ndakeigua ndaigua Danieli ore ure ndigwiciria ni guguthii uguo tondu nie ndi Ngai ri ngugarurania maundu Danieli 3 muhari wa mbere niho tuonaga kihumo kia namba 666 iria tuguthoma kuri 13 muhari wake wa 10 na mugwanja Danieli ni 3 atiriri muthamaki ucio ti Nebukadnezar ni ombire muhianano wa thahabu naguo uraihu waguo wari mikono 60 no umigae maita matatu 666 height 60 height now base 666 nake akihandithia weru-ini wa Dura ku bururi wa Babylon arikia gwaka ndari mundu aroria kiuria ni King Nebukadnezar kihandithia ku nake muthamaki ucio ti Nebukadnezar agituma akiunganithia anene othe a nyabara na barothi na aramathi a mohoro ona anene na aikaria a muthithu na za treasury na athuri a kiama onake acio nio twitaga cabinet ministers ona mawakiri attorneys na athani a mabururi make governors mothe niguo mathie makarugurie muhianano ucio ahandithitio ni muthamaki ti Nebukadnezar ati na ithako murata wa Ngai wetwo every bit of who is who in his government awekinya atiriri ati anecio othe marungana hamwe ri mena nyabara na mabururi na arathi a mohoro aria anene ri ona ikaria a mithithu na athuri a kiama ona mawakiri ona athani a mabururi macio mothe ri na othe magithii giathi-ini kiu gia kuruguria muhianano ucio wahandithitio na watho wa muthamaki ucio ti Nebukadnezar makirugama mbere ya muhianano ucio wahandithitio muthamaki ucio ti Nebukadnezar mundu uria wari muhuhicoro akianirira akiuga atiri haha hari na uhoro munene taiguai uria gwathanitwo
inyue andu a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe rĩrĩa mũkaigua mũgambo wa karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mĩgeeto na thethe na kĩnanda kĩa kĩnumbi na macoro na inanda cia mĩthemba yothe rĩ, mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ thomagwo na makamaka. Nĩ ũramenya mũthamaki ũyũ ti Nebukadnezaru aratha thĩ yothe na mĩario yothe. So what has he first of all managed is to gather everybody under him. Nĩ mũrona mũngano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ wa makanitha wa thirikari, the United Nations. Then we have the ecumenical body which has done its work perfectly. Then turanyitana the three religious cietagwo Abrahamic faith, denamati cie faith ya Ibrahim no niguo cietaga Islam, Judaism and Christianity, ati ciothe ciena Abrahamic faith. Abraham na Friday, I don't think so. Abraham nĩ etereire Jesu, Judaism nĩ etereire Jesu rĩu ũrĩa waciarirwo nĩ mamũregire metereire o gũkũ ũrĩa marenda. No tũratuĩkire nĩ Abrahamic faith na maracaina code December ĩno na ecumenical makĩrĩkia wĩra o 2017. Tiri mũrata wakwa othe nĩ marĩkĩtie gũrũngana rĩu nĩ mũhianano na nĩ mũthondeke nĩkĩ to nĩguo mwatumia ũgwĩtwo Ellen White aratwĩra rĩrĩa mũkona Protestant America yarĩkia gwĩiguithanĩria na Roma ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩtĩkio mũmenye mũhianano nĩ mũthondeke ũtigĩtio gwĩkĩrwo mĩhũmũ. No gwĩkĩrwo mĩhũmũ no mũthamaki ũrĩa ũgũthurwo bũrũri ũyũ ihinda rĩrĩ, mũthamaki ũrĩa ũgũthurwo mũthamaki ũrĩa ũgũthurwo October rĩ, ũcio nĩ agwĩkĩra mũhianano mĩhũmũ. Naguo watho ũcio agwĩkĩra tondũ nĩ watho rĩ, nĩ to ũyũ ũkwanĩrĩrwo haha rĩrĩa mũkaigua watho ũyũ wekĩrwo inyuothe mũinamĩrĩre mũhianano. Tatiga ũigue ngwĩre mũhui mĩtũrirwo agĩgĩkaguo no rĩrĩ karumbeta nĩ kahuhirwo kĩo tũraina nyĩmbo ihianaine, tũrateire caci mũno, turate nyĩmbo cia kĩroho, turate golden bells, turate everything, turaina nyĩmbo irahũrwo na ngita na itirĩ ũndũ ciugaga tumekuinua wewe ithuĩ nĩ kũhera itũ koragwo rĩu wakuoya Ngai na kũmwambararia. Tũtikoragwo tũkĩnyihia tũkiuga ihiga rĩa tenema, tũtikoragwo tũkiuga niala my God to thee, tũtikoragwo tũgĩthiĩ tafadhali email network yakwa nĩ ĩrathiĩ ĩkĩhangaga. I really don't understand why na ndĩkaga ũguo. No rĩu rĩ mane atĩrĩrĩ, mane atĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ kuo nĩ atĩ mwathani witũ arotũiguĩra tha nĩ atĩ maũndũ maya mothe marekĩka tũkĩonaga na tũkĩiguaga na tũgĩthiaga, no ũhoro nĩ ama nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtegwĩkĩka ũtekũhinga tũkĩonaga, tondũ kĩnanda nĩ kĩhũre, indo ciothe nĩ hũre na indo ciothe nĩ irahũrwo. Kũgeria ndĩrageria gũthondeka network ĩno ĩtige kũhang'i mũno. No wanyita ndeto ĩyo na andũ nĩ mekũinamĩrĩra. Ndĩroria kĩũria, we nĩ ũkũinamĩrĩra? Tondũ rĩrĩ tondũ no nginya kũinamĩrĩrwo. Nĩ kwenda ndĩrenda haha kũthondeka nyamũ ĩno nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa ũrĩa intaneti ĩno ĩragĩthiĩ ĩkĩrehaga thĩna, nĩgetha tuone kana nĩ ĩgũtiga. No mwathani rĩ, mwathani nĩ agũtũteithia. Reke ngwĩre mũrata wakwa njohera nĩ ũndũ wa ũguo ngwĩkaga, ngwendaga kũgeria reduce that. The internet is going very very slow na ndĩreciria nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩngĩ ũguo. Reke tũthiĩ. Okay, turn off your phones. Nĩnjũĩku mwathani agũtũteithia. Tĩrĩ mũrata wakwa, kĩũria kĩũragio kĩmwe tu, tondũ nĩ kwainirwo ũũ rĩ na karumbeta gakĩhuhwo rĩ na indo ciothe rĩ. Number one,
jokere no Nebukadnezar areganaga nake but two nea arazimishaga mainamire muhianano ndorire-ini ciothe ni kwari na andu Ngai moe ndukana hoe Ngai ungitiganie ini ciana cia Israeli ciothe iria ciatahitwo kuma Israeli igatwarwo Babylon na makiinamirira tondu no nginya marie na manyue no gukioneka njamba ithatu 3 njamba ithatu Shadrach, Meshach na Abednego aria metagwo Azaria, Mikaeli na Hananias makiuga tutikuinamirira andu makoria atiri enake Danieli ariha endera kwirire utire kundu Danieli atumitwo ni muthamaki watho wari andu othe makorwo hau utire business yake athia na mbere ndukanerwo ni mundu ati no kone atumitwo Danieli aikarite he Nebukadnezar. The reason was he was second in command. Darius the second in command. He was a god himself according to Nebukadnezar. Andu Ngai shaitani ni atwetigirite na Nebukadnezar ni etigirire Danieli tondu ari iguru ria augi othe, so he gave him the name of a god, Belteshazzar. Na ni amwitire Belteshazzar. Belteshazzar dage Baal, which means god, Baal. Belshazzar dage inamirire tondu niyo marainamirirwo na koguo ri Danieli kaire ha no dangihota gukira athie mwena uria karuwe aikaire haha tondu we ndari kindu ainamirira ari ange makinamirira tondu Ngai ni arikitie ku elevate then yo tu level ya ukorwo ndanginamirira muhianano na ndarainamirirwo no riu Nebukadnezar ni arainamirirwo uririkane even at that time Danieli ni arera muthamaki tura tene na tene. He still honored him. He was still above him. Nebukadnezar no ndangihota kwira Danieli inamirire Ngai ingi tondu ni amwirite magutire Ngai ingi thiini wa thi tiga Ngai yaku yugi uguo no riu ri ni ariganirwo na nikio unaona Ngai uria urahoywo thiku ici areita Jesu ni oikwe Jesu ni oikwe Ngai matuine no ni aretua Ngai na agaikara thi hekaru-ini ya Ngai na agaka kiti kia white kia thahabu kia Ngai ta kia Ngai na agekira ngobia nene ya thumbi ithatu ta Ngai na agatua niwe Ngai kure iguru guku thi na muhuro wa riwa ta Ngai akehita Ngai na akauga atiriri uria wothe atekuohera mehia ri ndakaingira muci wa matuine murata wa Mwathani. Listen to me very, very carefully. Replication yeri eroneka na parallels ni ati Babylon yeri yari nigetha etangathwo ni Jeremia 51 neigo maikua ndwa kwa maoreri na mutikacoke kuo ringi na muti uria twirwo judgment ya gutemwo ri yari total rebellious with God. The exact what is happening now ati muhianano ni urahandwo na ni kuhandwo no muhanano urahandwo riu ri urahandwo ni mehergeyo urahandwo na njira icio ithatu njira imwe gukumiro thirikari ni ngwirire United Nations government of the world. Number 2, Protestant religion kanitha. Number 3, Catholicism under the government of the beast. Na nitukuona cio thei kuhandiria muhianano uyu tondu muhianano ukuhandwo ndukuhandwo weru-ini wa ndura ukuhandwo weru-ini wa thino no kuhandwo thino yothe irazimishwo gitumi kiria gutuma na karumbeta ni gekuhuhwo na zeze ni ikuhurwo na inanda cia migeto ni ikuhuhwo na ni ciambiriirie kugamba na ni guratangathwo na nikio turerirwo atiriri muthamaki uria uri kuo ni nginya acokio giti-ini nigetha atuike Constantino ekire watho uria wekirwo Constantino wa Jumapili arerirwo kia hinya tiri munata wakwa njamba ici ithatu Abednego, Shadrach na Meshach matiainamirire muhianano ucio ni urawona muhianano ucio nduri na ithako ona hanini nduri na itheru wa handu wa thahabu theri inatha wazi gutiri uthamaki ungi wa Medo Persia kuna nduguka ku ona gutikugia uthamaki wa Ngiriki haheria ona ucio wa Roma ndukagia ni nie gwathana tene na tene agiaka muhianano na nikio urona muthamaki uri kuo nake Babylon uri uri kuo munene nyina wa maraya arauga gutiri ndini ingi guko iguru riakwa. Thessalonike wa keri igire mwari wa gatatu na wa kane rauga menyai mukahenio ni mundu tondu muthenya ucio wa ngariuka ndugakinya atambete kuguranirio mwana uria wakura muregi watho uriku ucio wakura muregi watho ndwacie guthomere murata wakwa akiri oguo Paulo aramwita akiandikira Thessalonians na Thessalonians mari andu mendete guthoma muno mahianaga andu Berea are menyai mukahenio ni mundu ona uriku ni gukorwo muthenya ucio ndugakinya uria wangariuka utambite gukinya nake mundu uria muregi watho ataguranirio o ucio mwana wakura
cio twerirwo muthamaki wa muico wa guthiri uriro-ini uri oreganaga na undu o wothe witanitio na ungai na kana kindu o giothe gituragirio ndu gikahoywo agagitugagiria aciukirire agagikorwo aikarite thi hekaru-ini ya Ngai agituaga we mwene ni we Ngai. Witwo Holy Father ni kuga we Ngai. Jesu arauga my Holy Father ndakuhoya atiriri ayo maikaragie nake arauga ni Holy Father athamaki othe athe magathi makamuinamirira othe makamumunya mbete athake othe makamuturiria maru akeita deputy wa Ngai ndigutira guthomera maundu macio ni maingi muno andikite thiini wa mbuku yake akauga ati gutire mundu ungiikarania nawe angikorwo ni urikitie ku excommunicate ni pope thiini wa ibuku riri yake tiri murata wa mwathani atiri undu ungikwira mahinya ma muthuri uyu agwirire atiriri ni ukuinamirira Shadrach, Meshach na Abednego matinamirire ona mwaki wa huho bio na maikirio riko Ngai ndeguka ni tuguikio njera no ni agukuruta njera aingirire mwaki-ini nao akimaruta kuo muhianano ni uroka thikurikia muthenya wa muthe murata wakwa ri nambere ya 666 Endu ni hao ge mundu uri okwenda kumenya ni amimenye kuguririo 13 muhari wa 17 hari na namba 666 na 6 irauga atiriri na ninge mundu uri na ne 18 na hena uria wina umenyi ni akigere namba ya nyamuyo amu ni namba ya mundu nao ni namba 666 na 6 eni the same number eno na Nebukadneza ekire ogwo na tukerwo atiriri na ohe muthamaki uroka nake ni agwakithia muhianano na muhanano ucio ri niguo gwikirithia andu ruri nikio ndiratinda ngithoma riri na ruoro ruri ni namba iyo ya mundu. In other words, the Sandro is making its way in darkness. Watho wa gwikira kuhitukia namba neno no nginya ni ndiraguthomithirie ruri rwa nyamu ni ruriku ni muthenya wa kuhoywo ruri rwa Ngai ni muthenya wa thabato uyu turi muthenya wa muthi ruri rwa nyamu ni muthenya wa kiumia muthenya wa mbere wa kiumia na hari na mundu ungi nake ukite agathondeka dini yake tagwo Muhammad akera andu gutire mundu ungihonokia mundu ni ehonokia onake ni kwihonokia uhoye maita 5 muthenya na wike wega na mundu arehe thina umurenge kiongo ukirwirira Ngai nigetha Ngai agutue muthingu muno makiria nake akauga mahoye muthenya wa 6 we ndi agenagia tondu amandikire atiriri aria mahetwo thabato ni maremirwo ithu tutikugeria kumirwa ithu tutikwenda ithu tukuhuruka juma thiini wa ibuku riake ria kila kitu tiriri marata wakwa hatiri undu ungi tungika otiga kumenya maundu macio mothe ati ruri rwa nyamu ni watho wa muthenya ucio indi thina uri haha omwe riu andu no mathiaga kuhuruka muthenya wa Sunday no gutire watho wikiritwo ni thirikari tugwika atia nigetha watho uyu ukite misisi na nigetha shaitani ahote kunyita aria mekurega kurumirira o ta muhianano uria wahandirwo nikio nyamu ino irahuthika ya keri. So the government must be used to enact a law that will force people to follow that. But tugwika atia riu thina hari omwe. So kurachorwo mucukaniti mukegu arauga atiriri rekei tuthondeke maundu matatu. Undu wa mbere tuuge thi ni guthira irathira ni undu wa climate change na kwoguo ri ni tuguthondeka muhianano wa climate change guo cio green movement, green belt movement, green image, the climate change iria irauga atiriri andu othe ni nginya mathikire amerikererirwo atiriri ira muthenya ungi ona yauma thiini wa climate wa itago Paris climate change deal ndire na rutha rwa gwika undu ungi no ikuhitukia watho no America irende huthire dini. So we got United Nations enforcing the climate change, agitating for the climate change. The nego thira iyo ni science tupu the nego thira na nikio turonire mwana ugwitwo Greta Thunberg akiariria thamaki athi amera the nego thira na mwarega no to go take action na ndiramwikiriire ira ono kodi kumwikirira muthenya wa muthi uguo undu wa mbere ni kwariria ni ndeto iria tukwaririo ni mwana uyu
There will not be any solutions or plans presented in line with these figures here today, because these numbers are too uncomfortable and you are still not mature enough to tell it like it is. You are failing us, but the young people are starting to understand your betrayal. The eyes of all future generations are upon you. And if you choose to fail us, I say we will never forgive you. We will not let you get away with this. Right here, right now, is where we draw the line. The world is waking up, and change is coming whether you like it or not. Thank you. That was last year United Nations General Assembly. Tiri murata wa mwathani. Okodo na igwa, no igwa. The changes coming, whether you like it or not. Woko komwe. Woko komwe. Wako dhoneka muhiana ucio. Ne United Nations thirikari ciathe cituike agitated. Cietikire kuhitukia mawatho. Undu wa mbere tuko ingeria ati apobwa arandika ibuku ria kerite ko Roundato C arauga atiriri in the care of common home arauga tondu thino ni guthira na tutiri na thingiri na niwe muthamaki wa thiri na thi yothe andu mekunyitana ri no mathondekire watho ni manyitanite ni manyitanite othe ni manyitanire. The Pope and the President of Lutheran Worldwide Federation signed a joint statement mweri 31 October 2016. Neke 31 October. 31 October niguo muthenya uria Martin Luther ahorerire kibao kia 95 thesis kuria Njeremani thiini wa kanitha witagwo Wittenberg Cathedral. Na hindi ria ahorerire ri ku muthenya ucio niguo urokagirwo that yethi ugekirwo Halloween night, that if magisaini na makihera makiuga we also confess ni twahera adamant before Christ yuriku Christ ure wetire Lutherani akimwira you are saved by the faith alone and just shall live by faith alone. No, aja ne Christ yura saini maratadi is the Christ of this earth. That Lutherans and Catholic have wounded the visible unity of the church. Ne makirire kironda ne hatumire ginya agitation ya faraja yuke ne gethari go kironda. Ne kironda gikiri ki our common faith in Jesus Christ and our baptism demand us daily conversion by which we cast off the historical disagreement and conflict that impede the ministry of reconciliation. Maragata ne mandira na finish. Protestantism egekua. The kiogo gia Protestantism. It was not Anglican. It was Lutherans. Under Martin Luther, he is the father of Protestantism. Na ne uriria tondu acia giothe ni ciana cia rutu wake. Niria Masai ni horo wa Protestantism ugithira. Na ne ure we pray for the healing of our woods and the memories that crowd our view of one another. Andu othe ne macokaniriire rwebonero wambiriirie kuinwo riu niki gitigarite oko kuinamirira muhianano nditwarikia kumenya uguo ri United Nation yatwira muhianano ni murogamie kana itukureka tutikwenda ituguthondeka uguo Pope aramera atiriri andu aitu nigetha thi ino yagire kuringana na uguo turerwo ri na ciana icoke thukuru ri maundu meri very important. Maundu maya number 1 kugia na religious liberty ukojira ni kuga ati uguo na kugie na new form of education githomo kieru kigie kuo. Maundu macio matatu mekikari thi yothe ni gukorwo njega na ni kwagira niki githomo kieru giguthomithia ciana uhoro wa environment no horo wa kwaga makanitha no horo wa kwaga sovereignty cia thirikari nigetha gwathwo ni mundu umwe agakimera atiriri there is only one solution in Roundato C of the Holy Father Francis on the care of our common home. Akauga atiriri page 237 on Sunday our participation in the Eucharist has special importance. Sunday, like the Jewish Sabbath, is meant to be a day which heals our relationship with God.
with ourselves, with the other, and with the world. The rule of weekly rest forbid work on 7th day, so that our ox and our donkey may have rest. Nema neguo. Neguo no watho uri. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩrĩa catechist. Rĩathani rĩa kĩrĩa gatatũ tondũ ti rĩa kana. Nĩeheririe rĩathani rĩa gatatũ agĩcokia rĩathani rĩa kana akĩrĩtua rĩa gatatũ. Akiuga atĩrĩrĩ, na nĩngwenda ũthikĩrĩrie niĩ ti niĩ ndĩrauga. Thĩinĩ wa ibuku rĩake the Lord's Day, on the article ya Lord's Day, that is part 2, sub article 2176, thĩinĩ wa page 525, thĩinĩ wa ibuku twĩtaga the Catechism of the Catholic Church. Ĩgakiuga atĩrĩrĩ, the celebration of Sunday observe the moral commandment inscribed by nature in human heart to render to God an outward faceable public and regular worship, a sign of his universal beneficence to all. Sunday worship fulfills the moral command of the Old Covenant, taking up the rhythm and the spirit in the weekly celebration of Creator and Redeemer of his people. Atiriri, Mwathani, ni agũteithia ũigue. Arauga atĩrĩ thĩinĩ wa Sabbatical 21:275. Sunday is expressly distinguished from Sabbath. Sunday tukagerie kumitua thabato. No. It is expressly distinguished from the Sabbath, which is follows chronologically every week. For Christian, it is ceremonial observed replacement of that Sabbath. In Christ's Passover, Sunday fulfills the spiritual truth of the Jewish Sabbath and announces man's eternal rest in God. For worship under the rule prepared for the mystery of Christ, under what were done, they are prefigured some aspect of Christ. Atiri mrata wakwa. Mwandiko ibuku rĩakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkagerie ku mistake Sunday umĩte thabato. No, it's Sunday. Tondũ it's not. Na nĩkĩakwĩra it is the law that is commandment inscribed by nature. The nature, what is nature? Nature niyo tutaraga tugitara maundu mothe, miti, go, mahiga, ke, ciothe, nature worship. Ĩrĩa yugaga riũa nĩrĩo Ngai warĩo. Tũsikaibĩirwo ũguo rĩ. Maybe the sun we're talking about is SUN. However, the truth of the matter is, ĩyo nĩyo arauga atĩ, ĩyo nĩyo ĩgũtũrehera thayũ thĩinĩ wa thĩ, tondũ yahurũkwo thĩ nĩ ĩkũhona. Na agathoma ũguo ndararega. And I really like the truth. And I honor and respect Catholic very, very much. Gũtirĩ ũndũ mwega ta mũndũ akiuga niĩ nĩ niĩ njĩkĩte ũguo na hatirĩ watho thĩinĩ wa Bible, nĩ watho witũ na akũhe gĩtũmi. Nake andũ angĩ tondũ matirenda gwĩtĩkia marĩ makarũa mbara magĩkararagia ũguo makĩgeragia kũrehe ihoto ciao. Ũrerwo atĩrĩ nĩ Pope, Sunday ti thabatũ. It is expressively distinguished from Sabbath, the chronological week. Thabatũ yũkaga every 7th day of the week. Tondũ Ngai amĩigire rĩ rũri rwake rwa kuonania ũmbi wake. Nake arakwĩra amaigĩte marĩ rũri rwaruo rwa kuonania wĩra ũrĩa o mararuta wa Ngai na Kristo ũcio wa gũkũ thĩ, tondũ tĩo nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩothe gĩkĩmũrũmĩrĩra. Ndakwĩra second kinya rĩa kerĩ nĩ religious education. Education nĩ kĩ? Every time you want to change community or you want to change a system, urehaga new education curriculum. Arĩa mararĩho nĩ moĩ tene twathomaga arĩa twarĩ Kenya gĩthomo kĩa Carey Francis, mathabu ma Carey Francis, gĩthũngũ kĩa Oxford English. Then we came forward and we did new mathematics, tukĩambia gũthoma mathabu ma new math from India. More of basis that form the formation of computer math, arithmetic. Tukiuma hau tũgĩcenjerio history, twathomithagio history ya Newfoundland na Oldland na arĩa marĩ na kũrĩa na arĩa marĩ gũkũ matingĩathomithirio icio tondũ mũthũngũ ndarĩ na bata wa kũmathomithia ũhoro wa Africa mathomithagio is a dark continent. Arĩa marĩ kũu marĩ nduma na makĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Charles Darwin, acio no hĩndĩ maraivovire kuma nũgũ-inĩ matirĩ marohĩga. Ũguo that's a dark continent na twagĩrĩire kũmonaga ũguo. Na kuma hau ciana iria ciarerirwo ikĩambia kuona mũndũ mũirũ tena mũting'oe, ona makarũraga ũratuĩkire rĩ, ona woka makenda gũkũhutia maigue njuĩrĩ kahiana atĩa, makarora makona. Tondũ education changes the way people think. Tukiambia kũbundithio tũtiatũire kuo atĩ kĩrĩma gĩa Mount Kenya nĩ hĩndĩ kĩronirwo nĩ Dr. Kraft.
tukiambia kwirwo atiriri ona Mombatha ni hindi roni Vasco da Gama ona andu metagwo David Livingstone nio marokire marathi no ririkani aroka agakora muthamaki South Africa akaheo thamaki na akaheo muti akirwo kuria guothe ukugera wonarie muti uyu ni mekumenya ni muthamaki ndukurio ni mundu no ndagitikira kwandika uguo agitikira kwandika ati these people have self governance ona uria wokire gikuyu-ini Krapf na mundu gwitwo etagwo Ludwig na mundu uria wokire akiandika agreement na akivia na Waiyaki akora andu makiyatha mena uthamaki ndagitikira kwandika uguo tumira London tumundu turikagwo na akora andu mena kingdom andu mareyatha the richest kingdom was in Africa at Timbuktu yendi nareho wenda gukuonia githomo ria kiimpactaga muturire wa andu the richest man in the world bere ariko kingdom of Mali mundu atuma economy haragane athiete kuhinji maka kuria guothe kugera gaitiga thahabu theri na mafuku na library the biggest libraries or just found recently mafuku macio mothe thiini wa Mali tiriri murata wakwa githomo gicenjagia akiri cia andu so githomo ni nginya gicenjio na no wonder covid irokire kurugamia niki tondu githomo giki kirari curriculum ino irarikitie guthondekwo ni Robert Shura iretagwo the new world core curriculum of education iria gutuma ciana itige gwathikira manyina iria kuruta ciana sex education iria kuruta ciana acceptance of every sex LGBT na everything iria kugarura mutugo wa Ngai iria kugarura Ngai uria tuthomithitie ni nginya andu mathomithio githomo kieru through television through papers through curriculum na nigetha mathomithio na githomo kiu nikiogeretwo new humanism in other word NWO new world order na besha nditiramenya cihota kuninwo nigetha kurehwo besha muthemba ungi njitikiria ngunde tumai tunini Mwathani, the new order is coming. Githomo kiu nindiraguikirire bicha ya muthuri uyu discriminazioni, come ho sostenuto nel documento che ho recentemente sottoscritto col grande imam di Al-Azhar ad Abu Dhabi. Dobbiamo fare in modo che questo viaggio faccia crescere in tutti la consapevolezza di ciò che unisce le persone e tutte le componenti della persona, lo studio e la vita, generazioni, la famiglia e la società civile, con le sue espressioni politiche, produttive, imprenditoriali e solidali. Dobbiamo fare in modo che in questo villaggio nasca una convergenza globale per un'alleanza tra gli abitanti della terra affinché l'educazione sia creatrice di pace, giustizia, sia accoglienza tra tutti i popoli della famiglia umana, nonché di dialogo tra le loro religioni. Villaggio universale, un villaggio anche personale di ognuno. Ndikwenda muno guthoma uhoro ucio reke tuone ndirakwirire maundu macio mothe marekwo nigetha gicagi giki githomithio na kinyite mutumia umwe wa Catholic araugire atiriri Sister Maria Mother Miriam mucemanio ucio wari usainwo mweri 14 mweri wa 5 ugusainwo mweri 14 mweri wa 10 tutigitie thiku nini muno usainwo na ni wega tondu urasainwo gutari thukuru nigetha thukuru ikihingurwo curriculum njeru yambiririo na tondu thukuru nyingi guthomithio online ri it's very easy to implement this new curriculum tondu it will be centered from one space ni raithire in one global village thini wa mutandao wa network wishi rurenda rwa bobo ene bicha ya muchukanire kana moyo uguo no uguo Ngai araga tuhuthire ona ru ndagika ino no ohoro wa mane atiriri ni urona riu nginya mwarimu uri Africa no uri India no uri Australia no uri North America na South America Peru na kuria kia Argentina no mathomithio ni mwarimu umwe uri handu hamwe tondu ni mutandao mutumia aragwire atiriri Oh, the necessity. How's that? No, most of the time things take longer than listen. It is an attempt to simply control the population of the world
and it will be destructive. It will be... Let's see, what is the date on this? Friday. This is Friday's date from LifeSite News. And the headline is Pope Francis invites religious political leaders to sign global pact for new humanism. Did you hear that, beloved? A new humanism. And as you will see, it's not a better humanism. It really is a new humanism, not the one that God gave. This is from Rome on Friday, from LifeSite News. And it said, many of you may have already read it, in a renewed and enthusiastic endorsement of globalism, beloved. Globalism. It is an attempt to simply control the population of the world. And it will be destructive, it will be immoral, and that's what it attempts to do. Pope Francis has announced he is hosting an initiative for a global pact, PACT, to create a new humanism. The global event to take place at the Vatican on May 14th, 2020, that's next year, is themed Reinventing the Global Educational Alliance. Can you imagine? In the scriptures, St. Paul says, what alliance has Christ with Belial, which is the devil? And now we're doing it. Now it's planned for the church, headed by the Pope, to do it. According to a Vatican statement issued Thursday, September 12th, the Pope is inviting representatives of the main religions, international organizations, and various humanitarian institutions, as well as key figures from the world of politics, economics, and academia, and prominent athletes, scientists, and socialists to sign a global pact on, you got one guess, it has 4 syllables, and it begins with an E, a global pact on education, so as to, quote, hand on to younger generations a united and fraternal common home. And I'll tell you, beloved, it is the common home of the devil. There is no common home we have but heaven. And vámonos, Sister Mariam. Revelation 18. Malaika arauga umai kwando wakwa. I can't say it better than her. She is an old Catholic nun. And she is not happy. In all her lifetime, she believes she has been worshipping God in sincerity. She has said it better than I would even ever say it. Ate kotire common home go ko the tiga matuine. And she believes it. Do you know Catholic? If she sincerely knows exactly, not a Hegelian dialectic, it is the truth from her heart. God is speaking to her to warn Catholics themselves to start opening up. Jira kerere irahuthika ni githomo. Githomo gigucainwo mweri 14 mweri wa 10. Welcome to Mother Mary niguuga. Want to return now to New York. Yes, indeed. And now U.S. President Donald Trump is speaking at the Religious Freedom Conference at the United Nations. Today, it's a true honor to be the first president of the United States to host a meeting at the United Nations on religion. Kinyari ya bere na United Nations climate change. Ikinyari ya keri. Ne githomo ikinyari ya gatatu ne religious liberty. Niki giatuma religious liberty reho
America nĩ yaheanire wĩyathi wa kũhoya mĩaka 200 o rĩrĩa maandĩkire gatiba kao. Gatiba ka America nĩ kahete mũndũ rũtha rwa kũhoya kũrĩa guothe angĩhoya. So America can never be the one enacting another law in claim of religious liberty, because America has given the religious liberty to anyone. Gũkũ gwĩ kanitha nginya wa shaitani ũhoyaga shaitani, gũkũ gwĩ kanitha ũhoyaga njaga na ndũngĩũria. Gatiba kaugĩte mũndũ arĩ kũhoya ũrĩa wothe akwenda to their conscience. Nĩ ndini ĩrĩkũ yanagiria andũ mahoya ũrĩa marenda mĩaka 1260 o ĩyo yerwo nĩ mũtumia ũcio ĩrera andũ nĩ common home Catholic under Pope? Nĩ ndini ĩrĩkũ yanoraga andũ na rĩtwa rĩa kũgitĩra kanitha ndĩkagĩa na kanitha ũngĩ andũ makĩria ma milioni 50 nĩ Catholic? Mahinda marĩa twĩtaga mahinda ma nduma, the period of dark ages from 538 AD to 1798, kanitha nĩ ũragĩte andũ aingĩ kũrĩa mangĩgerwo na matingĩrega. Pope nĩ araherire, John Paul wa kerĩ nĩ aherire, na Paul gatandatũ ona John the 23rd na othe matũrĩte mo, na nĩkĩo ũrona rero atano nĩ ahĩtũku atatũ, tondũ mũtugo ũyũ wothe wa kũnyitithania ndĩ ũrekirwo kuma John the 23rd 1962 Vatican II nĩguo maandĩkire gatiba njerũ. Kana ibuku rĩu rĩrokire kũractifywo nĩ mũthuri ũgwĩtwo John Paul II, tondũ ũcio ũngĩ wa ciarwo wa kana wa gatano rĩ akuire ihenya mũno gatandatũ chui ũgwĩtwo Paul wakerire mweri ũmwe agĩcoka hagĩũka ũngĩ agĩikara ihinda inene mũno wa kerĩ. Ũcio ũngĩ aroka araritaya wa mũgwanja araongererwo wa kanana na nowe wa mũgwanja. Ndũrakĩona tĩrĩ mũrata wa Ngai wĩyathi wa kũhoya. The only religion that refuses what no Ithiramu, tondũ mũithiramu etĩkĩtie gũtirĩ ndini ĩngĩ ya matiga yake, na kwoguo gwake ndaheanaga freedom of worship na ndaheanaga. No America ndĩrĩ na rũtha rwa gũikara thĩ mũthamaki andĩke atĩ nĩ aheana, tondũ gatiba ka bũrũri ũyũ nĩ kamũgirĩtie gwĩka ũguo. But last year hĩndĩ ya General Assembly nĩguo maũndũ ma mothe mahĩtũkirio, no tũtionire tũtiamenyire nĩ sandĩrwo ĩrahĩtũkio makĩhĩtũkia watho. Hingo ciothe ũkoragwo ũrĩ opposite. Rĩrĩa tũrerwo tũraheana watho wa religious liberty, inatho maratwĩra atĩrĩrĩ wĩyathi ũrĩa tũramũhete wa kũhoya ũrĩa mũrenda rĩ na gwĩta nyamũ nĩ wathira. Rĩu ũrĩtaga nyamũ tũkauga nĩ ũraingĩrĩra andũ arĩa angĩ, ũguo tigana nayo. Na kwoguo andũ arĩa marĩ nyamũ-inĩ megũikara ũguo na matikwĩrwo tondũ shaitani nĩ agiria. Religious freedom, and an honor it is. It's long overdue, and I was shocked when I was given that statistic that I would be the first. That's very sad in many ways, and it's great to be with you. I want to thank Vice President Pence for the outstanding job he's doing. He's been a fantastic and valuable representative of our country. Likewise, Secretary Mike Pompeo, Ambassador Kelly Craft, Secretary Ross, religious beliefs. Ndikwendaga tutinde tugithoma muno tondu riri the three arms, Protestantism, United Nations, and the beast. Giona maroho matatu maciura na kanua ka ndamathia, kanua ka nyamu na ka mũrathi wa maheni nĩo mararinge ciama thĩinĩ wa thĩ. Ciama icio nĩ irĩkũ? Tondũ nyamũ ĩyo rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio ĩringage ciama thĩinĩ wa thĩ, andũ othe makĩonaga nĩguo kũguũrĩrio 13 mũhari wake wa cigana wa. And I beheld another beast coming out of the earth and had two horns like the lamb. Giona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma thĩinĩ wa thĩ na ĩna hĩa igĩrĩ ta cia gatũrũme. Nĩkĩ nyamũ ĩyo ĩreka? Ĩyo rĩ ĩraria ta ndamathia. He spoke like dragon. The greatest, I'm the greatest, you know, the great of the great. Na rĩu rĩ ĩrauga atĩ I'm the great of the great. Nĩngũheana rũtha rwa andũ mahoyage ũrĩa ndĩrenda. Ũguo nĩguo. And he exercises all the power of the first beast. Neka exercise hinya wa nyamũ ĩrĩa yarĩ ho mbere. Na rĩu ĩrĩ oho na ĩtũmaga andũ othe a matũire gũkũ thĩ mamĩinamĩrĩre mahoye nyamũ ĩrĩa ya mbere ĩrĩa yaringĩtwo iringa rĩa gĩkuũ na ĩgeka atĩa na ĩkahona. Ũguo maũndũ macio marekĩka our time. Nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhona. Harĩ ũngĩ ĩreka nĩ tũthondekere nyamũ ĩno mũhianano na nĩgetha kĩ andũ othe mamĩhoye na ũrĩa ũkũreka ndakagũre na ndakendie na andũ mekĩrwo ruo rũthithi na guoko. Tĩrĩ mũrata wakwa mũthenya ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ
maundu macio matatu ni marahuthika. Climate change is one of the woko. Climate change ni kanua ka dragon itself, scientist, United Nations, tondu niguo na niwe rahuthika kuga iyo matio ngai marauga atiriri science irauga data niguo twerwo ni Greta. Listen to science if you don't want to listen to me. Ewege ni Protestant America ni tuthie twire muthamaki acae ni watho uria gutuma tuheo gitio. Ewege ni githomo nyamu nawe agakiuga atiri nigetha inyuothe mutuike gicai kimwe ni ngumwita mucemanio na ni nguka kuhuhithia karumbeta na karikia kuhuhwo ri nigekuruta wira ungi andu othe mainamirire mahoe mekire watho nake muthamaki wauga atiriri ninguhitukia watho na executive order muthamaki wa gukwa mitu America na hitukia watho ucio ri ti undu ungi ugwikwo ithuothe ni tukurugamirira araugire atiriri ni akuriha ni muramenya ni arekire nyamu itagwo Jacksonian Amendment iria retikiririe kanitha ucoke kwira thirikari. White House twina mundu thuritwo uretwo Paula White athuritwo na ground iriku ahoyagire president na erage president. In other words, ni amarera president ni Pentecostals, evangelicals niyo maraka niyo maramwira manyitanite na athamaki aria angĩ othe a kanitha atongoria kanitha. Watho wa America ni waunuka ndunaunuo ni waunwo meciria mawiciria our clean conscience ni eherio ni eherio turerwo ni tukuheo religious liberty ere kuithe tigutunywo turatunywo murata wa mwathani hwaini wa mothe kugutigana ciugo ire thiini wa Revelation 18 muhari wa mbere irauga atiriri oi mwathani aro kuhingura maitho mwathani ni aratu challenge ni aratuita tume Babylon. Arauga thutha wa maundu macio ni ndonire muraika ungi agioka arete kiuma iguru ena wathani munene na yothe ikiarirwo ni ukengi wake na akenirira mugambo wi hinya muno akiuga atiri ni igou itura riria inene o riu rigatuika giikaro kia daimono na kihingo kia ngoma yothe thuku ona gitindo kia nyamu yothe ya iguru yothe ona iria thuku na iria ithuirwo amure ndorere ciana nyua ndibei ya marakara ma umaraya wa mundu mukocio na athamaki ya thi ni mahuraga maraya nake na ahuri biashara maburi magagitokaga ni undu wa kuneneha kwa mucamuko wake. Ni moy ma December uturite micemanio ya itonga iria ciothe tuwi nene thiini wa thi ningo gicigwetana ni mugicioi cire guku America nene ciothe maturite mucio cio nio marabanga kumagweta maritwo ni mumoe tweria ni itonga ire kuona ni ciothe na gutire gitathiete Vatican na riu ri athamaki athi ni manenehete fegi yothe ya thi ni yake mbeca ciothe ni ciake economy ni ri kuharagana ni turamenya nigetha ahote kurithondeka na ikire Jubilee no aratwiriire Jubilee tiri murata wa mwathani arauga o muraika o ito andu othe ni maritwo ni ndibei na andu angi magatonga ni mutamburuko na mucanuko wa mutumio no enderere ni arauga na mugambo munene atiriri umai ku andu akwa mume thiini wake niguo mutikae kugia ngwataniro na mehia make na mutikae gugwatanira na mutuhu make amu mehia make ni makinyite o iguru na kengai akaririkana mawaganu make muhei oria we heanaga na muthukire maita meri ma cieko ciake cigana gikombe kiria aringanagiriria ndibei muringiririe maita meri makio. And let me tell you, niguo kugia na muungano wa mabũrũri na mabũrũri macio ni megucokanira manengere mundu umwe ni undu wa economy no ni economy no irathi haraganite riu negucokio ni ethics ni mundu umwe. America rugamirire Vatican no athamaki athi ni mekuria rais ni mahenio mweri umwe na mamenye mundu arenda gutuika muthamaki wao na mamurege na mamuthure na mamuhure na atigwo njaga ahene tithiramu nikaingira giterenge akahenia Japan uthamaki wayo ukaingira giterenge akahenia kuria kunge Filipino akaingira giterenge akahenia kuria kunge ukaingira India makaingira giterenge na thiini wa group wetagwo Ranger Interfaith making friend tiri murata wakwa ngai wa mwe akurathime uria ingikwira ni atiriri ngugutigana ciugo njega cia gukumiriria ngwire atiriri Kolosai nyamu hari wa 5 na 6 marua ma Paulo kuri andu magwitwa Kolosai niyo tuguthoma hau tuigue ciugo njega Kolosai tugithi kurikia ni nyendete marua ma Kolosai to Paulo andikagira andu ta twana twega arauga atiriri muhari wa 5 na 6 tigagai na mwihugite
thiaga imethiire ya uge hende iria mukoragwo mwena andu aria matari athiritu itu mutegute ihinda riria riagiriria gwika wega na makiria ri aragia ihingo ciothe na miario iria iri na wega wa Ngai na ituike tari ikiritwo cumbi nigetha mumenyage uria mugacokagiria mundu o mundu uhoro uria ekumuria menyama tiga kwanganga know the truth uga korwo wina gitumi gia gucokia witiki waku wothe tiga kuga wiragwo ni pastor uga maandiko ma Ngai maugaga know the truth know the truth know the truth tondu ki thiini wa Thessalonica wa mbere 5:10 mwathani auga tutire na bata wa kwandikirwo hinda mahinda ni tumoe mothe niki tondu twina uhoro ucio wa kumenya mahinda muthenya wa mwathani ndugatukore no tuku ni turahota gutaukwo ni Sunday na Saturday na Friday nitwe thiko icio na nitwe Friday ni yao nitwe ambiriirio 6:10 ni Abubakar Muhammad yakua alikia kugera ngero ile ciothe agerire nitwe Sunday ambiriirie ma 321 AD anda muthamaki ugwitwo Constantino agiuka agikira we mwenyewe nigetha ahe Ngai wake wariwa gitio he was a Mithraism na mahoyaga riwa na nitwe atiriri vio nitwe ati Frai gutire muthenya ungi thabato ni Ngai wa mekirire na Ayahudi ri nginya metikire Jesu uthamaki wao na utheru wa wathirire 34 AD ni turamenyire na itura ria urekeninwo 70 AD no metikirire thakame ya mwana uyu waciarirwo kwao ugwitwo Jesu Kristo na uri oguka ndaroka make hekaru Jerusalem tige gutembesha mukirwo mutembesha yake Jerusalem irakirwo matuini ni Jesu tiga guthie Jerusalem thio gacere ko ni urenda no ndugathie ati ni kuria gutheru gutire Ngai wa muga kuhe thime tondu riri uguo niguo Ngai witu arenda tuikare tumenyete 2 Peter 19 the 2 Peter 1:19 and 21 wira watiriri turi no horo uria mwega wa orathi uria hiana totherio kwara mbere itu o nginyagia hindi iria uhoro uyu wa ugakorwo changarite ngoro-ini citu uhoro uriku wa kwarirwo ni Kristo ukorwo warite ngoro-ini citu o nginyagia njata ya rucine ikinye guka na niwe Jesu Kristo irauga atiriri thiini wa muhari na mbere da mubataire kumenya ati gutiri horo na uri kwanaratho maandiko-ini ungitaurwo ni mundu akiwitaurira we mwene tondu riri mohoro maria manarathwo ri gutiri uri woka ona ri na undu wa kwenda kwa mundu no ne andu maririe uhoro umite kwi Ngai mataritwo ni roho mutheru wa Ngai ithe tiguo ninge tukirira uhoro ria mwega wa ngoro-ini citu naguo ni mwikire hinya makiria ucio ri niguo twagire ni kurumboia muno makiria niki tondu uhiana tawa ukwara handu heduma o nginya rucini rwakinya ruria njata ya rucini twarire tiri murata wakwa mamu akurathime okorwo wiku nikuo twari ona ni ndari ku muhianano ni urahandwo na muhianano utigitie gwikirwo mihumo ni muhande riria Protestant America metikiria gusign agreement 2017 Protestant America Pentecostals, charismatic, todo Anglican na Lutheran maigua masainite o tene. No killing completely na kuhera kwa Lutheran magana matano makarminetire 31st October 2016. Nigetha ki 2017 gumeka magana matano mathiraga celebration ye eko na evangelicals magisaini. Murata wa mwathani hindi atware nduma-ini Ngai ndaturagia ahingite maitho he winked no riu ni gwatha aratha andu akundu guothe merire nigetha macokerere Ngai Ngai waku akurathime Ngai wa muoyo akwe muoyo reke tucemanie rucio hinda tariri twarikia kuigua ciugo ciake na twarikia kumenya wega wake tondu Ngai witu ni atwendete muno makiria akurathime akwe hinya wa gutua itua gutiri undu muritu o kuuga thabato ni ya muthenya wa mugwanja na kuhuruka na kwira Jesu aguteithie kumihuruka ndungimehuruka na mwiri ucoke mwire ni wa mwitikira o uguo tuhu oko imubatithie na kurindo na mayo utarakibatithio ringi ubatithio wa makiri ucio okorwo ni witikitie Kristo ni wakwire mutharaba-ini ugitikitie ndi tokuhera mehia maku riu ri tokugera njira yake tokuhuruka ruri rwake wa bendera yake wambie kumika uguo ona gutuika ni bara nene Ngai akurathime muno makiria no ngimenya ni uguo ri ndukiandike hau uge no wende kumenya horo ucio muno makiria na nigetha tugutumire mathomo na nigetha tumenye okorwo ndwi mubatithie no batithio wa wa kurindwo mai-ini gukuo gathikwo ri ndukireke uge ni ukwenda kubatithio na nigetha ukinye na mbere uthi na mbere ya kurathime muno makiria na kurathime ni ugitua itua riu Ngai ni mwega hingo ciothe
na roho wake atuĩke wa gũtongoria. Ke tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twagũgatha nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Ona makĩria ma ũguo, gũtũhe ũũgĩ wa kũmenya maũndũ maya kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru. Mũthikĩrĩria ũrĩa waigua ndũmĩrĩri ĩno rĩ, na arĩ gatagatĩ-inĩ ga gũtua ciira rĩ, tũkĩmũteithia gũtua ciira Baba, nĩgetha arũgame harĩa maya aku ĩrĩ, na nĩgetha ahote gũtuĩka mũira wa ũhoro ũyũ mwega. Na tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩrateng'era mũno makĩria rĩ, agĩtuĩke wa kũrathimwo, agĩtuĩke wa kũharĩrĩka, ũkĩtwandĩka marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩ, ndũkariganĩrwo nĩwe mũrathime. Ona mũtumia ũcio gwĩtwo Miriam, ũraria ciugo nditũ mũno makĩria, ona akĩthiĩ na mbere na kũmũririkana one ũtheri wa ma, one hinya wa Kristo, one ndũrĩ thĩinĩ wa Kristo, ndũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ, na nĩgetha atarĩrie arĩa angĩ na othe mahonoke kwenda-inĩ gwaku. Ũhoya njĩtĩkĩtie na waigua gũtũteithia rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Amen. Be blessed, my brother.